angĩkorwo nĩ hĩndĩ wakorwo ũkĩnyitania na ithuĩ tũrĩ o gũkũ tũkĩenderea kwaria maingĩ megiĩ ũkũria wa mĩũngũrwa na ti mĩũngũrwa ya matunda peke yake ona mĩtĩ ĩno ĩngĩ. Na rĩrĩa tũkwaranĩria na bwana Paul, harĩ ũndũ ũmwe Paul wakorwo ngĩenda kũmenya mĩtĩ rĩrĩa werwo nĩ ũgũtwara bũrũri wa nanja rĩ, he mĩtĩ waheo rũtha rwa gũtwara mĩtĩ yothe kana nĩ thĩinĩ wa iratathi rĩrĩa nĩ hakoragwo herĩtwo nĩ mĩthemba ya mĩtĩ ĩno tu wagĩrĩirwo gũtwara no ti mĩthemba yothe? Okay, marũa marĩa ngwĩrire marĩa mũndũ aheagwo nĩ ũragio nĩ mĩtĩ ĩrĩkũ kwenda gũtwaraga nja, ũrenda gũtwara mĩtĩ ĩrĩkũ. Rĩu ta niĩ rĩ ndamerire ngwenda gũtwaraga avocado, macadamia, macadamia, mangoes, oranges na tangerines na lime. He mĩthemba kenda ĩrĩa nyandĩkĩte hau. Rĩu wandĩka mĩtĩ ĩyo nĩo mokaga makamba kũmĩrora yo mĩene na makarora iratathi. Korwo nĩ mwembe to moka makarora iratathi, tĩri ũcio wĩ hau magathima ya mĩembe, magathima tĩri wa mĩkorobia makona ĩ sawa. Wakorwo ĩ sawa makoya marũa mandĩkĩtwo mĩtĩ ĩyo. Koguo ndigĩtwara macadamia nja ya Nigeria kana nja ya bũrũri wa Kenya matandĩkĩtwo harĩa iratathi-inĩ rĩrĩa. Ngĩrora ndĩrona kwĩna kũndũ kwĩna shade net na nginya kwĩna greenhouse iria ũkũrĩirie mĩũngũrwa. Hihi wĩra wa greenhouse icio ũkoragwo wĩkĩ? Macadamia twĩkĩraga shade net rĩ, twĩkĩraga greenhouse rĩ, ĩkĩanjĩrĩria kũhandwo. Macadamia waciarithanio ti ũndũ mũna mwembe. Mwembe ũngĩciarithania nĩ ũkũiga haja na wĩikare haha. No macadamia ndũngĩikara nja tondũ nĩguo ũngĩhutio nĩ maĩ nĩ woma hau igũrũ hangĩhutio nĩ maĩ. Koguo tũgraftaga, twariĩ kũgraft macadamia tũgaũkunĩka na karatathi igũrũ gaikara hau 31 days wĩ rungu rwa karatathi kau. Rĩu maĩ marĩa moimaga ma evaporation macio nĩ mateithagia mũtĩ ũcio. Yoima hau ha greenhouse-inĩ tũkamĩtwara hau neti ĩrĩa 60%. Rĩu hau nao nĩ ya control, ĩyo neti nĩ ya control the temperature kana rĩera rĩrĩa rĩraingĩra hau. Rĩu no hau wĩkara hau after that 30 days kũrĩa greenhouse irĩ gũtirĩ maĩ wĩkĩragwo for 31 days. Wĩkara hau nginya harĩa agraftirwe akahona biũ. Ana ũngĩũruta ũndũ wĩna thĩna ũkarutwo hau ũgatwara neti-rĩ. Rĩu wathikire mĩeri rĩu akorwo nĩ mũgima no igwo gũkũ nja rĩu ĩ sawa. Rĩrĩa tũragraft mĩtĩ rĩ, he mĩtĩ tũgraftaga ĩkoma. Nĩ macadamia rĩ, rĩrĩa mũndũ agraft mĩtĩ ya macadamia kana mĩembe he percentage yumaga nĩ ana gĩthĩnjĩro gĩtigaga thakame. Rĩu wathikia kũmĩgraft mũno macadamia, ũngĩgraft macadamia 1000 ikũmi nĩ ĩkũma kana 50 nĩ ĩkũma. Tuge 5% ya mĩtĩ ĩrĩa wa graft ya macadamia no nginya yũme. Rĩu yoma tũkamĩcokerera rĩngĩ. Nona twamĩcokerera rĩngĩ tũkamĩiga rĩu kaneti rĩtakara rĩu nĩyo nĩyotaga kuma. Mĩrimũ ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩgomera nyamũ cigwĩtwo mĩũngũrwa nĩ ĩkoragwo ĩkĩ? Mũrimũ ũrĩa tũhũranaga naguo bara naguo mũno nĩ mũrimũ wa heho. Tũrũgi na tũtambi tũrĩa tũkoragwo tũkĩgia mĩũngũrwa rĩrĩa ĩrakũra ĩkoragwo ĩtakĩ nakĩ? Haha tũrĩ kamĩyũ ngigĩ itiũkĩte no nĩ tũiguĩte nĩ nginyĩte mbere. Gũkũ nĩ kamĩyũ Embu, gũkũ nĩ Embu West. Rĩu na kwĩ mbere south kũu nĩkuo tũiguĩre ngigĩ nĩ ciakinya na tũgĩcigwo nĩ ciakinya mwena wa Kĩrĩnyaga. No haha gwitũ itikinyĩte, ngigĩ itikinyĩte gũkũ. Ũndũ ũmwe twĩkaga gũkũ rĩrĩa tũradili na mĩtĩ ĩno itũ nĩ tũtũmagĩra mĩtĩ ĩrĩa ĩhorete biũ kana mũtĩ ũrĩa tũrathiĩ kũruta scion yaguo rĩ nĩ mũtĩ tũramenya ndũrĩ na mĩrimũ. Koguo mĩrimũ gũkũ mũno ndĩkoragwo mĩingĩ mũno no thĩna ũrĩa mũnene wa mĩtĩ ĩno nĩ mũrimũ ũcio wa heho. Mũno rĩrĩa mũrĩmi oka agũra rĩ nĩ arenda gũthiĩ kũhanda hihi ta andũ aya ndĩrona rĩu thaa ici marekĩrĩrwo gũkũ ngari-inĩ megũthiĩ nĩ mũthiaga nĩ mwĩraga mũndũ mĩũngũrwa ĩrĩa gũthiĩ kũhanda kũu kana mĩũngũrwa yothe mũndũ no athiĩ ahande kũu? Mĩtĩ ĩno yarĩkia gũkinya handũ ha kũhandwo rĩ, customer oka tũmũragia aumĩte kũ. Korwo aumĩte area Mount Kenya kama kũrĩa Kisumu Lake region kana Coast region twadvisaga mũndũ twendagĩria mũndũ mũtĩ kũringana na area ya gwake. Ta rĩu rĩ macadamia ũraingĩenderia mũndũ wa Ikamba tiguo macadamia ingĩenderia mũndũ wa Kĩrĩnyaga. Tondũ he macadamia ĩrĩa ĩkaga wega kũrĩa dry lands na ndũngĩka wega in the Mount region. For example macadamia wa Murang'a 20 ũcio nĩguo macadamia twĩraga andũ mahande kũrĩa kwa heho Mount Kenya region, Embu, Meru, Kĩrĩnyaga. No andũ a lowlands rĩ tũmeraga mahande Embu 1 na Embu 2. Koguo ona mĩembe ta rĩu mũndũ okĩte akiuga arenda kũhanda mĩembe kũndũ gwĩtagwo Mombatha. Nona mwembe ũrĩa ũkũhandwo Mombatha ti ũndũ ũmwe na mwembe ũrĩa ũkũhandwo Kĩrĩnyaga. Koguo tũheaga andũ ũtaaro kũringana na area ya kwao ya climate ya kwao. Na bado no tũthiaga mĩgũnda-inĩ ya arĩmi aitũ nĩ tũthiaga nĩ tũheanaga service ĩyo tũgathiĩ mũgũnda wa mũrĩmi witũ tũkona kũrĩa arenda kũhanda mĩtĩ yake tũkamũhe advice twamba gũtesti mothe tu wa gwake tũkamwĩra mũtĩ ũrĩa kũhanda. Gwakinya nĩ kũmũtwarĩra tondũ mũndũ no mũthi kũmũtwarĩra ũgĩkorwo nĩ inainirio yaita tĩri kana wakua wathũkia hihi yagĩrĩirwo gũtransportwo na njĩra ĩrĩkũ? Rĩu mĩtĩ ĩno ĩkĩthiĩ handũ rĩ tũmĩkĩrĩte iria ciĩtagwo cia mĩgate
Rĩka mĩgate ĩrĩa irĩti cia mĩgate icio nĩ twĩkĩraga mĩtĩ irĩti-inĩ icio tũkamĩbanga kũu twamĩbanga kũu rĩ tũkamĩkĩra thĩinĩ wa rori kana tugekora gũkorwo mũndũ arenda mĩtĩ mĩingĩ ta 10,000 ũguo rĩ twĩkĩraga thĩinĩ wa rori no ĩrĩ thĩinĩ wa kĩrĩti no kĩrĩti yetathire wekĩra kĩrĩti-inĩ rĩ rĩtingĩinaina nona koguo ĩkorwo ĩ strong biũ na ĩ firm koguo kĩrĩti kĩrĩa gĩtingĩinaina no rĩu mũndũ ũrenda mĩtĩ 200 tũhangaga thĩinĩ wa kĩrĩti kĩu igĩrĩ ithatũ thĩinĩ wa pro box no rĩu korwo nĩ mĩtĩ mĩingĩ mũno ĩkĩragwo thĩinĩ wa kĩrĩti tũgatwarĩra mũndũ nginya harĩa arĩ. Hihi wanakorwo na mĩngũrwa ĩrĩa wakũria ũgakora nĩ ya overgrow ũgakora rĩu ndĩnahota kũgũrwo koguo nĩ yakũra makĩria ya harĩa wagĩrĩirwo kwendia ĩkĩrĩ mĩngũrwa. Rĩmwe nĩ overgrow no mũno mĩtĩ ya mĩkandamia ndĩngĩ overgrow. Mũtĩ ũtarĩ wa overgrow thĩinĩ wa nasarĩ no nĩ mũtĩ wa mũkandamia tondũ wa demand yaguo no mũtĩ wa mwembe nĩ ngũkuonia mũtĩ ũkinyĩte handũ ka overgrow ũguo mũtĩ wa overgrow rĩ tũcokagia cycle rĩngĩ ta mwembe mũno mwembe ta wa ngoe no twa graft no igana ũguo ũcoke nĩ twahora getathi rĩrĩ mwembe no neneha biũ rĩu ũgĩkinya handũ tuona nĩ wa ndũgũrĩtwo tũcokagia rĩngĩ harĩa square wall rĩngĩ tũka graft rĩngĩ ona ũgacoka rĩngĩ ũnini waguo na mĩri ĩno iratathi rĩrĩ tũrigagĩrĩra igũrũ rĩa iratathi rĩngĩ ũndũ mĩri ĩtangĩ penetrate kana mĩri ĩtangiuma ĩthiĩ tĩri-inĩ. Nĩ ndĩrona andũ gũkũ magĩka kĩndũ gĩtagwo grafting hihi nĩ training mathiĩte kana hihi nĩ inyuĩ mũkorwo mũkĩmabundithĩtie na hihi grafting ĩno yagĩrĩirwo gwĩkwo na ikĩro cirĩkũ? Kuma ndambĩrĩria wĩra ũyũ rĩ nĩ twathiaga training cia kari Kenya Agricultural Research Organization magatwara training tũgatrainwo ũrĩa mĩtĩ yagĩrĩirwo gwĩkwo grafting rĩu matũtrain rĩ na tũgoka tũgatrain arĩa tũrenda meke atĩa matũrutagĩra wĩra ũcio na rĩmwe rĩrĩa kwagĩa na seminar ta icio tũkamatwara koguo ĩgakorwo nĩ ya transfer nĩ gũ transfer information kana knowledge tumĩte knowledge tondũ ani nĩ njũĩ gũtirĩ mũtĩ tika mũkandamia nĩguo ndicaga mũno no he anake experts a kũ graft rĩu korwo nĩ mwembe mũkorobia nĩ njũĩ ũrĩa graftagwo na nĩgetha anake angĩ ngamathomithia na airĩtu ya gũkũ mekaga wĩra mara graft nĩ ũkũmona gũkũ ũgĩthiũrũrũka mũgũnda ũyũ nĩ ũkũmona nĩ moĩ kũ graft arĩa me gũkũ no nao rĩu nĩ gwĩkara ndamaikaririe ngĩma training ngĩmera mũtĩ ũtimagwo ũũ nona na rĩu rĩa training yoimĩra ya KFC ya karo tũkamatwara koguo makongerera kaũgĩ karĩa ndamaheire. Kĩũria kĩrĩa kĩrakorwo gĩkĩngia haha na ngwĩciria nĩ gũgũcokia thutha o hanini mĩtĩ ĩno rĩrĩa wauga ta rĩu nĩ ngwenda gũtwara mũtĩ ũyũ Nigeria kana Uganda kana ona Uganda nja ya bũrũri hihi ũkũndwara o ũguo ũhana nĩgetha wĩkĩrwo ndege na ũtuĩke wa gũthiĩ kana he njĩra ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩneana mũtĩ ũyũ nĩgetha ũthiĩ thĩ bũrũri wa nanja? Nyitĩrĩra hau kĩũria kĩu nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria nĩkĩo gũkorwo agĩcokia twacoka thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu.